Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani roho kakei kurira gikena na kiriria roho tuthie nake aria baba muria oro na iretwo baba muria na ciana cia ngenge Jesu ni aramacaria akienda kumatwara kuria iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na iretwo baba muria na ciana cia ngenge ndire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba muria oro na iretwo baba muria na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba muria oro na iretwo baba muria na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba muria oro na iretwo baba
nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ngai witũ aroneneha, thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũromũingĩhĩra, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrotũũra igũrũ rĩanyu.
ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna ũtugi wa Ngai na ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana tondũ tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ twĩ thĩinĩ wa studio. Ciumia icio igĩrĩ nĩ twakorwo tũrĩ nja mũno, no Ngai witũ nĩ mũtugi, na tondũ no tũkoretwo tũkĩonana rĩmwe na rĩmwe, Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu. Ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ngamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũgũthura na gũthura. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnyamũra na gũkwamũra. Ngera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtheria na gũgũtheria, na agacoka agatũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake, nĩgetha twarie kiugo gĩake kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona gĩkagarũrũka. Twĩ live thĩinĩ wa YouTube, twĩ live thĩinĩ wa Facebook, ona thĩinĩ wa Theophilus TV nĩkuo tũrĩ mũno. Na ngakenio nĩ andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao, mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Ngakena nĩ tondũ wa kirĩrĩria wanyu, mũtiroretie hinya itherero kana rũgũrũ, nĩ mũkirĩrĩirie na mũgeterera. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtinyuĩte maria njĩra-inĩ marĩa makanirio hĩndĩ ya Musa kũrĩ Isiraeli, na tondũ nĩ mũkumagara, maĩ marĩa mũrona marahĩte kũrĩa mũtigathi mũkĩmanyuaga, maĩ marĩa mũrona marũgamĩte mategũtherera ti manyu. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu. Rekei tũhoe nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we mũrĩithi mwega. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩganĩte na ndungata na ngombo cia wĩra waku gũkũ studio, nĩ ũmamenyereire Mwathani na ũkamarĩithia. Matihũgũkĩte mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, indo ciao maticiroretie kũndũ kũngĩ, gũkirĩrĩria kwao nĩ kuonekete, mwĩhoko wao ndũrĩte na matiũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngakena nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngatheria kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga ũgatũthikĩrĩria na ũgatũcokeria mahoya. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ we ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa hwaĩ-inĩ gũkorwo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia. Nĩ tũgereire mĩaki-inĩ na ndũrekete ĩtũcine, nĩ tũgerete maruo-inĩ na ndũrekete matũnyitũkie tũriganĩrwo nĩ ũtugi waku. Nĩ tũgerete kĩnyararo-inĩ no ũgatũheithia gĩtĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ ũtũnyitĩte guoko maũndũ-inĩ maingĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi.
kuri makoretwo mari arwaru na nĩ mahonetie, kuri makoretwo na ruo na nĩ mehereirie ruo. Nĩ thengio nĩ mawĩra marĩa njiguĩte, nĩ thengio nĩ mawĩko maku Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa andũ aya manyitĩrĩire wĩra waku, tũũra ũmaririkanĩte, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, tũũra ũtũiguĩrĩire tha. Twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke marĩtwa maitũ mage no rĩtwa rĩaku rĩonekane. Ke marĩtwa maitũ mage igweta no rĩaku rĩtũũre rĩrĩ igweta. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana hamwe na ithuĩ, no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nima, ni uburaga na
toro nerirageria ogokua yeririria thino thire umuthi uyu nieriraga ndĩrathia ndĩhũraga na thutha ngarigwo maithori makwa ndamateangaga nĩkĩ. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ our Bishop Reverend Lecho, na Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai amũhotanĩre arĩ o harĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoya ithenya rĩrĩ rĩa kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa kuma o rĩrĩa twarĩ kũrĩa Mtwapa, nĩ twathire na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũtũmĩte na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũheire, na tũgĩcoka despite challenges iria twagereire thĩinĩ wacio arĩa twarĩ kuo, no tuonire hinya wa Ngai na tũkĩona ũhotani wa Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete gũkirĩrĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ wega gũkirĩrĩria. Thutha ũcio nĩ tũcokete tũgakorwo twĩna mahoya gũkũ Njatha-inĩ ma 7 days, na mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkoretwo na gĩkeno nĩ tondũ waku we wamũkĩre ngatho icio, na
ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ witũ niĩ hamwe nawe nĩ tondũ wa kũrũgamia wĩra wake. Ruo rũtiagaga rũgendo-inĩ, no ndũkanakue ũrĩa ũrakũreherera ruo. Thĩna ndwagaga rũgendo-inĩ, no ndũkanaritũhĩrwo nĩ rũgendo ona thĩna woneka. Gũcambio, kũrumwo, kũigĩrĩrwo igenyo, icio ciothe nĩ irio ciaku na nĩ irio ciakwa. Ĩyo nĩ dining table ya mũgendi o wothe ũrorete mũciĩ wa matu-inĩ. Ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe. Tũrakorwo na mahoya gũkũ njetha-inĩ na tũrakorwo no tũranyitanĩra nawe na tũgatwarana wega, na hĩndĩ ĩyo twĩ mahoya mawĩra mararĩ maingĩ mũno, no Ngai witũ no atũhotanĩire na tũgagĩkorwo nĩ tũrendeka twĩna Reverend Rachel, na nĩ handũ tangĩhota gũtiganĩria. No andũ arĩa tũratigagĩra makaruta wĩra mwega, pastors arĩa twanyitanĩire nao, arĩa Ngai ohorire, na tũkoiga nĩ ngatho. Oho no twakorirwo na wĩra wakwa Pastor Dan, na tũkĩũruta ũrĩa Ngai witũ atũhotithirie. Na ndũkanende gũtĩĩo nĩ mũndũ, ruta wĩra ũtĩĩo nĩ Ngai. Ndũkanende kwĩgiritania na mũndũ nĩgetha agũtĩĩe kana agũtambũre, ruta wĩra ũrathimwo nĩ Ngai. Ũguo tũgĩkorwo mawĩra macio mothe nĩ twanyitanĩra namo, na ngakena nĩ tondũ waku, gũkirĩrĩria gwaku, gweterera gwaku, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ciĩko iria mwĩkaga nĩ cingegagia mũno na ikangenia. Nĩ kũrĩ mandũmire na ngĩkinyia riboti ũrĩa ĩkĩagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ manjĩhokagĩra indo ciao, makanjĩra ũkona nona na ndigayaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũnjĩhokeire ngoro yaku na ũkanjĩhokera ciringi yaku ũndũme handũ nayo, ngumonogoci icokerere Ngai. Na nĩngenaga nĩ mũndũ ũranjĩhoka na mbeca ciake. Mũndũ ũcio nĩ akwĩhokagĩra nginya meciria make, nĩ akwĩhokagĩra nginya ngoro yake, na ngakenio nĩ ũndũ ũcio mũno, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, no tũgũthiĩ na mbere na kumagaria injiri na kiugo kĩa Ngai, na ndũkanende gũkora maũndũ mothe me mega. Handũ harĩa Ngai arĩ, ndaimono nĩ igeragia gwathana. Handũ harĩa Jesũ witũ arĩ, we atigaga eka wega, atekũmakio nĩ arĩa mekũrakara, atekũmakio nĩ arĩa mekũigua ũru, na atekũmakio nĩ arĩa mekũgĩa na thĩna wega-inĩ ũcio. Kũrumwo, gũcambio, kũigĩrĩrwo igenyo, icio nĩ irio citũ na nĩ tũcikenagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa wendete kũrĩa gĩtakũnogagia. Ngoro yaku kĩrĩa yendete kũrĩa gĩtakũnogagia, ona ndũngĩirio ngoro nĩkĩo. Ũguo na ithuĩ tondũ twendete ũtungata, ndũgũtũnogia na tũtikũirio ngoro nĩguo. Na no tũkoretwo na ageni, ta Sunday nĩ twacereirwo nĩ ageni akuma kũrĩa Texas, Ruth Kĩnyua yokire na mũrata, Beatrice kuma Jeremani, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Ruth Kĩnyua nĩ anginyĩirie ngeithi cia Margaret Gatua, ũguo ngeithi ciaku nĩ ndanyitire Margaret, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mokaga magoka gũtũng'etia, nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ na tũkagoca Ngai mũno, na tũgetĩkia Ngai mũno, na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkarore
urugari uria wikuo mitandao-ini. Riu korwo twi kanitha ingiakwira tero ucio muriganitie atiriri, ndugathikiririe, ndukarore urugari uria wikuo mitandao-ini, ndukarore andu aria maranikwo, maundu maria mararutururwo ni mahoya maku. Rekei tuthie na mbere na kuhoya Ngai na guthaitha Ngai na gwitikia Ngai uria we, gutekumakania uria internet ikuga, gutekumakania uria thi ikuga, no hindi ya waganu yakinya muthia, Ngai airio ngoro ni waganu waku, ni akinyio muthia ni waganu waku. Ngai angeirio ngoro ni uragani waku, ni umaraya waku, ihiko cia rume kwa rume, ndukagie andu matinde ati magikuhoera, ndugatinde ugithinia nginya kanitha wa Ngai, tondu riria uraingiraga ihiko-ini cia rume kwa rume urari wiki, riria uraingiraga waganu-ini uraingiraga uri wiki, no Ngai witu ni mwihokeku. Na angikorwo ni ihinda ria Ngai kuruta wira, rekei Ngai arute wira. Angikorwo ni ihinda ria Ngai gutheria kanitha, rekei Ngai atherie kanitha, tondu ni wakwiriirwo mutharabai-ini. Na ndukaigue thina ni maundu maria mari kuo, maria urona, maria uraigua, ona matigatume uhure kanua kana ukirikuge gwiciragia uhoro wa mundu uria watumirwo mugunda-ini. Andu aria mamuoneire haraihu, kiugo kia Ngai kiugaga, yuria mundu uria ukagaya mugunda uyu. Thiini wa Mathayo, thiini wa Mariko, thiini wa Luka na Johana, no Johana aritie undu ucio na njira thiini hanini, no yonekaga tari yo njira ija hanini, ati yuria mundu uria ugatuika mugai ni tumunyitei tumurage. Niki? Tondu kirindi nikiingirirwo ni wiru, ni tondu wa mundu uria ugatuika mugai thiini wa mugunda. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio ni kunenahagira meciria makwa muno, ndona kirindi gitikwendagira maundu mega, thi ndikwendagira maundu mega, no ndona mwene mugunda agituma muriu ari na mwihoko na muriu, ari na gikeno na muriu, ari na mwihoko ti uria ni eguthia aruthiririe mugunda uria uhana, no kieke maundu manene na njokerie riboti uria yagiriire. No kirindi gikigia thina na gikigia na wiru ni tondu wa mwene wa san ya mwene mugunda. Ngai witu ni Ngai ari na rithe witu, na Ngai witu ihinda riria turi ndaranyururio, na ndukamakio ni andu aria makoragwo magiguthirite, ndukanamakio ni andu aria magukiragia makwiraga ndukarie nigetha ndukoragwo, ndukanamakio kwanja ni kuragwo, na ndukanamakio ni kiminwo. Makio ni kiria gi thiini waku kana ni kigocithagia mwene mugunda. Kiria gi thiini waku ni giteithagia mwene mugunda, kiria gi thiini waku ni kigocithagia Ngai uria we, kiria gi thiini waku ni kianagirira na gikoiga Jesu ni mwathani. Okorwo kianagirira uragani ri, ihinda riaku riakinya ria kuragwo no ukuragwo. Okorwo kianagirira umaraya kiria gi thiini waku ri, ihinda riaku riakinya ria kwanekwo no ukwanekwo. Okorwo kianagirira ihiko cia rume kwa rume ri, kiria gi thiini waku no gikwanirirwo na ni gikuma,
tondu andu acio kiria kiari thiini wao ni uragani, makiuga yuria mwene mugunda, murio wa mwene mugunda nioka, tondu kiria kiari thiini wao niki ni wiru, ni uragani na ni waganu wa mithemba mingi. We kiria gi thiini waku niki ni uragani, ni waganu wa ihiko cia rume kwa rume, na twirite Ngai aruturure andu aya na manike ona hujia na inyie nyimbo cia kugoca Mwathani, twenda kumakurana. Shaitani akerwo ni ayumbe murimo uria erorere gaturumi uria kuinirwo ni ngiri. Ni ndirabatara indo cianyu, ndirabatara utonga wanyu, ndirabatara ngumo yanyu, ndiri kindu giaku ndirabatara. Andu acio mari thiini wa mugunda, kwari matunda mari mugunda-ini, kwari ngana yari mugunda-ini, kwari mimera yari migunda-ini, no mona mwene camba agiuka makiuga uria niwe ugatuika mugai. Kiria mwene mugunda ahete nikinjiganite, na kiria Ngai witu ahete na akuhete nigikuigane. Mwathani arotuiguirira tha. Ene mugunda aria mari maga mugunda aria mari andike ni wira wa wiru wa maturagia kuu, ni wira wa uragani wa maturagia kuu. No ihinda ria kurutururwo mugunda no moigaga mbu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai uria twendete aroturiithia na tumenyerere. Menya we wi mugunda-ini wa Ngai, ikara uria Ngai atari. Menya we wi mugunda-ini wa Jehova, ikara uria Jehova arenda. Menya we wi mugunda wa uria uri hoti na uria uri hinya, ikara uria mwene hinya arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu, tondu andu aria mehokeirwo aruti wira wa mugunda mona murio wa mwene mugunda agiuka, monire mwitio thiini wake, makiona kwiganithia thiini wake, makiona utonga munene thiini wake, makimuiguira wiru. Uguo mugunda-ini twikuo ithuothe. Bwana asifiwe sana. No ni kuri maiyuritwo ni waganu, kuri maiyuritwo ni wiru, kuri maiyuritwo ni ngarari, kuri maiyuritwo ni waganu, na migunda-ini iria maraganira ihiko-ini cia rume kwa rume ni ya Ngai witu. Shaitani ndari kindu ari giake. Daimono icio marambararia gutiri kindu ire. Nitronire Blanzil Makimuk, Ngai na nitwarithio horo cio ni our Bishop Reverend Lecho. Thutha wa ndagika nyinyi ugakora andu acio ni kuringaringa mararingaringa ni tondu wa thina uria ukire. Bwana asifiwe sana. Nikio ndirakwira maundu maria mari kuo matigagukue, magirie urugame wega kiugo-ini kia Ngai, magirie utue matua mega na marumu makwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Nitwaheo maandiko macio ni Benedicta Ndegwa. Take turore hanini tu tutanaingira thiini wa kugurio. Nima aroiga niki Mathayo 21 kwambiriria 33. Uguo ari na rithe witu ithuĩ tũtigũthiĩ na ũrĩa Mitandao ĩroiga, tũgũthiĩ na ũrĩa Roho wa Ngai aroiga. Tũtirĩtuĩragia ũhoro Mitandao-inĩ, tũrĩtuĩragia ũhoro kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Mathayo 21:33. Na nĩ ngatho nĩ gũkorwo Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai mũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Basi nĩyo twaheo nĩ ndungata ĩno ya Baba. Taiguai ngerekano ĩngĩ. Kwari mũndũ mwene mũciĩ wahandire mũgũnda wa mĩthabibũ, akĩũiriga na akĩenja ihihĩro rĩa thabibũ o kũu thĩinĩ, na agĩaka rũtara akĩũkomborithia. Arĩmi agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio ndakwĩra Johana ataũrĩte na njĩra thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ bũrũri ũngĩ, na hingo ya kũgetha maciaro yakuhĩrĩria, akĩrekeria arĩmi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make. Na arĩmi acio makĩnyita ngombo ciake, makĩhũra ĩmwe na ingĩ makĩmĩũraga, ona ingĩ makĩmĩhũra na mahiga. Bwana asifiwe sana.
tareke ngũtarĩrie hanini nigetha ũtaũkwo. Na nĩwamenya gũkũ tũtienyeraga, ũngĩkona ndaikarĩra gati tũkĩthoma Biblia rĩ, twendaga gũthiĩ kahora. Mũgĩkũyũ igaga ihenya rĩa mũthuri rĩ nĩ kwengea. Bwana asifiwe sana. Ndenda gũtarĩria ũhoro wa andũ aya atatũ hanini mũno ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithagia. Tathikĩrĩria. Hingo ya kũgetha maciaro yakuhĩrĩria, akĩrekeria arĩmi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make. Nĩ ngerekano tũraheo nĩ thĩinĩ wa Mathayo 21:33. Na arĩmi acio wambe ũnyite hau makĩnyita ngombo ciake makĩhũra ĩmwe. Ngombo iria itũmĩtwo mũgũnda-inĩ nĩ irĩkũ? Tanyita arutani, tanyita anabii, tanyita ahunjia. Bwana asifiwe sana. Na ĩngĩ makĩmĩũraga. Nĩ andũ igana moragĩirwo wĩra-inĩ ũyũ? Jesu Kristo nĩwe wambĩrĩirie kũragĩrwo wĩra-inĩ ũyũ, nĩoragĩirwo wĩra-inĩ ũyũ, nĩoragĩirwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Stefano nĩmahũragwo na mahiga wĩra-inĩ ũyũ. Andũ a Ngai a tene nĩmanyarirĩkaga. Ũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ kĩraria ũhoro wa maandĩko ma anabii arĩa maherithĩkĩire mũgũnda-inĩ wa ũhonokio, arĩa mahonokeire mũgũnda-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na arĩa manyarirĩkĩire mũgũnda-inĩ ũcio. Tarora iteng'era rĩateng'eragwo nĩ Samueli hĩndĩ ya ũthamaki wa Saũlũ. Githĩ ti mũnabii wa Ngai? Githĩ ndarĩ mũgũnda ũrĩa nengeretwo arĩme wa Isiraeli kana arore? Tarora kũrĩa ndungata icio cia Ngai ciagereire. Ũcoke ũrore ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Makĩhũrwo na mahiga, angĩ makĩũragwo. Bwana asifiwe sana. Na kũhũrwo na mahiga rĩ kũminaga kũingatithio, nĩwaingatithio nĩweherio, makĩgererio ruo-inĩ andũ aya Ngai. Na mũgũnda ũrĩa tũrĩ kuo tũhetwo mũgũnda ũyũ ithuothe, no nĩtũingatithagio kuo nĩ andũ arĩa aganu. Andũ aingĩ arĩa honoku na arĩa marũgamĩte wega na matiretĩkĩra kwaria ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme tondũ ihĩtũkĩire thirikari-inĩ. Matikae kũmenwo nĩ thirikari, matikae gũkĩrĩrwo, matikae kuorotwo, kanitha ciao itikae kũhingwo, matingĩaria mũno. Ona mangĩaria rĩ mekwaria na thimo, matikoneke ta moimĩra mbere. Roho wa guoya nĩ ndamwĩrire Saitani nĩ arekereirie roho wa guoya kũrĩ kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũrũgama na ma, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũgitĩra wĩra wa Ngai ũrĩa we, tondũ roho wa guoya nĩguo wambĩte rĩu kũhandwo ikundi-inĩ cia andũ arĩa metĩkĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Waigua mũndũ nĩoraganaga rĩ na nĩoĩkaine rĩ, ndũngĩgweta nĩ ũndũ wa guoya tondũ wambire kũhandwo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aya rĩ atĩ na ĩngĩ makĩmĩũraga na ĩngĩ makĩmĩhũra na mahiga. Na arĩmi acio makĩnyita ngombo ciake makĩhũra ĩmwe. Haya. Na ĩngĩ makĩmĩũraga na ingĩ aigua, na ĩngĩ makĩmĩhũra na mahiga. Ningĩ agĩcoka akĩrekia ngombo ingĩ nyingĩ kũrĩ icio cia mbere, nao magĩciĩka o ũguo. Tareke tũrore ũhoro wa harĩa Jesu Kristo atigĩire kanitha. Jesu Kristo atigĩire kanitha wĩ moko-inĩ ma arutwo 12, akĩrekia ngombo nyingĩ o rĩmwe. Nũũ ũcio woimĩrire atatihĩtio nĩ mũndũ? Nĩ mũrutwo ũrĩkũ woimĩrire atatihĩtio nĩ mũthamaki fulani?
Kaini murenda kumirira ku ari na rithe witu. Kai turathoma uhoro wa Ngai uriku. Kai turaria witikio uriku. Uyu atakiri witikio uria watumu ugagwo makanitha-ini. Uyu ni witikio wa kiugo kia Ngai kiria giatumire acia ingi matigirwo mega tutu na aria mahonoketio na aria maringiirwo cia makanitha kinene hano kigia hinya ona o makiuragwo wa kurugwo na nyungu akirugwo na nyungu. Bwana asifiwe sana. Wa gutinangio na tho agithoma watho wa igongona agitinangio na tho. Wa guthecirwo mutwe agitinangio mutwe. Wa kwamba inamitie mutwe akiamba inamitie mutwe tondu aruti wira a mugunda uyu kana githaka giki mena uiru na kiria gi thiini waku na nĩ maramenya mugunda ni wa thoguo, nĩ maramenya mugunda ni wa Ngai ithe, nĩ maramenya mugunda ni waku niwe wihokeirwo. Bwana asifiwe sana. Arĩithi na arĩithio thĩno iyũrĩte nduma, ũrathi nĩ warahũkĩte no gũtirĩ ũrĩa guo, gũtirĩ ũrĩa guo. Ũrathi ũrĩa guo andũ nĩ merire mehia na mawaganu mao, andũ nĩ merire mawĩhia na mawaganu mao. Bwana asifiwe sana. Tondu ũrathi wa Kenya warahũkaga rĩrĩa kwahana ta kwagĩa thigithigi. Wa kwarahũka nĩ arahũke emenye netaũkwo na wĩtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, wĩtigithũkanie na mbara iria irĩ kuo. Atĩ andũ acio nĩ matũmirwo ngombo nyingĩ kũrĩ icio ciatũmĩtwo mbere magĩciĩka o ũguo. Ithuĩ nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo nĩ Ngai, ka tũtũmĩtwo nĩ Ngai watũrĩe na tũnyue na tuone maũndũ mega na tũtĩĩo. Niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ thĩ, ndũmĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ athamaki, ndũmĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi na atumia na athuri, njĩtĩtwo nĩ Ngai ũnyararagwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta na arĩa mendete ũtonga wa thĩ gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ njikaraga njetereire anything na ndigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũrathi ũrĩa ingĩkũhe mwega nĩ wa wĩrire waganu waku we, umbũre na uge Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa maingĩrĩte hiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa tũciaranĩirwo nao. Kimwĩra tũhoere ciana citũ okorwo nĩ mũkũririkana, tondũ ngurubu nĩ ciabangwo, wĩra nĩ wabangwo. Ciana citũ irikurutwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme o ũrĩa kwahotekeka, nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka. No ũkorirwo ndũiguire, ũkorwo nĩ thimũ wathogaga, no arĩa moigire nĩ mekuga nĩ maiguire. Ũru ũyũ ngĩmwĩra nĩ ũkumĩra tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Thakame yothe ĩ tĩĩri-inĩ ĩitĩtwo nĩ tondũ wa waganu nĩ ĩrakaĩra mwene ũhoti, nĩ ĩrakaĩra mwene hinya. Mwathani arogocwo. Thakame ĩno nĩ ĩrakaya kũrĩ atumia matarakoma ũtukũ nĩ gũkuithia ciana ciao, nĩ gũkuithia anake ao, nĩ gũkuithia airĩtu ao. Bwana asifiwe sana.
ihinda nĩ ikinyu andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta no mahithanio nĩ mbeca ciao, no Ngai nĩagĩirie ũtonga wanyu kĩene. Ona niĩ ũtonga wanyu nĩ ndĩwagĩire kĩene ta mũndũ wa Ngai. Mbeca ciaku na ngumo yaku itirĩ kũndũ igũkũroria. Rĩu ti thirikari ĩrandiru nawe, ona ti kĩrĩndĩ kĩrandiru nawe, nĩ igũrũ rĩrĩa ũtangĩhota kũhaka, nĩ igũrũ rĩrĩa ũtangĩhota kũhaka. Thiũrũrũka ũtukũ na mũthenya mũgĩethaga mawakiri arĩa athomu. Thiũrũrũkai ũtukũ na mũthenya mũgĩcokanagĩrĩria mbeca cianyu nĩgetha kiugo kĩhinge. Icio indo ciothe mũretĩĩa nacio itirĩ handũ irokĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, itirĩ handũ irokĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu igũrũ rĩrute wĩra ũrĩa rĩathĩtwo rĩrute. Nĩndamwĩrire ithingithia cia thĩ nĩikwambĩrĩria na hinya mũingĩ mũno, na igũthiĩ na matĩna. Ngĩmwĩra igũthiĩ na matũra, igũthiĩ na matĩna. Ciugo icio ngwĩciria no twarĩirie haha. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ ndundu akũhithĩte, Ngai ndarĩ ndundu atũhithĩte. Niĩ ndirĩ ndaneo ndũmĩrĩri ya mũthamaki ona ũmwe, ona ndirĩ ndatũmwo kũrĩ mũtongoria ona ũmwe, no Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe. Na Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai aheaga ũguũrio wa ngoro yaku, ngakwĩra tige kũinaina. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, ndoĩ mũthamaki, ndoĩ gĩtonga kana mũthĩni. Andũ magakũrĩ kanitha, wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa kũrega akarega. Bwana asifiwe sana. Atĩ onacio magĩciĩka o ũguo. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ, akiuga hihi mahota gũconokera mũriũ wakwa, mahota gũconokera mwana wa mũthũrirũmo wakwa. Rĩrĩa ũrarĩa na hũma na gĩciko, gĩciko mwena ũyũ nĩ thakame ya mwanake wa mũndũ, hũma mwena ũyũ nĩ mwanake wa mũndũ, ndani haha nĩ thakame ya mũndũ. Ihinda rĩa gũtahĩka thakame ĩyo nĩ ikinyu. Na tondũ nĩ mũguoyohagia andũ, nĩ ndũramakia, ndũngĩmakia. Wĩ mũndũ wĩna magũrũ merĩ na njuĩrĩ itatarĩkaga, waganu nĩ ũtigana naguo. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ, akiuga nĩmagaconokera mũrũ wakwa. Mamũcuririe mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, mamwambire mũtharaba-inĩ, matiamũconokeire. Bwana asifiwe sana. Matiamũconokeire, mamwambire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Thutha wa ũguo akĩmarekeria mũriũ, akiuga
nĩ magaconokera mũrũ wakwa. Aya matirĩ thoni, matiaconokeire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya. Matiaconokeire mũriũ wa Ngai. Mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo nĩ ya kũhithĩrĩra waganu. O kũu mũrĩ, Ngai no arona. Ikawa-inĩ ĩrĩa gũthiio, igũrũ no rĩrona. Ũira ũrĩa ũrahithanio, Ngai no arona. Ndũrahithanio, ũira ũrĩa ũrahithanio rĩ, ndũrahithanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrahithanio nĩ roho wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ũira nĩ ũkũhithanio, no he igũrũ rĩtahithĩkaga kũrĩa matu-inĩ. Tugaga na inyuĩ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga atĩa? Kwĩ Ngai wĩkaga atĩa ari na ithe witũ? Na onaga mũndũ wothe, na ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ritho rĩa Ngai witũ rĩtirĩ njereri. Ecirĩtie nĩ megũconokera mũriũ, matiamũconokeire. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Matiaconokeire Ngai wa Isiraeli, matiaconokeire mũriũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Matiamũconokeire. Na arĩmi acio mona mũriũ makĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda. Twĩke atĩa? Anabii rĩ menjeirwo marima, magĩikio marima-inĩ ma maĩ a Jeremia. Arĩa angĩ makohagĩrĩrio ndungu, na Jeremia no ohagĩrĩrio ndungu, makĩgererio ruo-inĩ, makĩgererio mathĩna. No Ngai ũrĩa ũikaraga kuo rĩ, kũrĩa igũrũ rĩ, ndagire kũhotana tondũ nĩ Ngai. Ndagire kũhotana tondũ nĩ Ngai. Tareke tũigue ũrĩa mahĩtũkirie na makĩrĩkanĩra hamwe ta irimũ. Rĩu rwakĩrĩ rwĩmbo rwa irimũ. Ũrĩa nĩ mũriũ, kwanja ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe ũgatigĩrwo mũgũnda ũyũ. Ũyũ tũtikũmũikia irima rĩa maĩ, ũyũ tũtikũmũikia irima rĩa mĩrũthi, ũyũ tũtikũmũikia mwaki-inĩ ta Shadraka na Meshaki na Abedinego. Ũyũ nĩ kũũraga na gũthengia. Matiraconoka andũ makĩũraga ciana cia andũ, no kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ngai ũcio andũ matetĩkĩtie, kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũikaraga kũrĩa matu-inĩ. Kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Makiuga atĩa? No arĩmi acio mona mũriũ makĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkegaĩrwo mũgũnda. Rekei tũmũrage tũkegwatĩra igai rĩake. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrage mũndũ ũyũ
twigwatĩra igai rĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩhĩtũkia atĩa? Gĩkĩhĩtũkia ũguo atĩ rekei tũmũũrage, rekei tũmũũrage, tũrore kana hihi nĩtũkahota kwĩgwatĩra igai rĩake. Maũndũ marĩa mothe arĩmi acio mabangire, gũtirĩ ũndũ macirĩire mwene mũgũnda wega. Ngombo ciake magĩciritũrũra, ingĩ ikĩhũrwo na mahiga, ingĩ ikĩũragwo, ona mwana wa mũciĩ oka akĩingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona mwana wa mũciĩ oka akĩũragwo. Rekei tũmũũrage, tũkegwatĩre igai rĩake. Maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 39 magĩkĩmũnyita, makĩmwagararia rũgiri rwa mũgũnda, makĩmũũraga. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩatũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Ngerekano ĩno nĩ nditũ meciria-inĩ maitũ, no nĩ kũhũthio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ĩkorwo ĩ nditũ ngoro-inĩ citũ, no nĩ tũgũtaũkwo. Mũgũnda-inĩ wa ũhonokio gũtirĩ mũndũ ũrakwenda wĩ thĩinĩ waguo, na nĩkĩo na Saitani ehĩtĩte akauga ahĩtithie ona arĩa mũrekwo hoteka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũgũnda-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo wakumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ndũgecirie kwĩ mũndũ ũrakenio nĩguo. Kenerera Ngai waku wĩ wiki. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ arona ta ndamwĩra ũrĩ na nĩ ihinda rĩa kũrutagĩra ngoro yaku ũira wĩ wiki, tondũ wahota gũtigana na mũndũ ira ũkore nĩ aragarũrũkire, ũgĩthiĩ kũmũrutĩra ũira ũyũ nĩ ũrĩa mwambĩrĩirie ũkore nĩ ndaimono ũrarutĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũriũ wa mwene mũgũnda, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa? Agararĩirio mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ kwagarario nĩ kuga atĩ akĩeherio thĩinĩ wa mũgũnda wa ithe, agĩtwarwo mwena wa mbĩrĩra. No na mbĩrĩra-inĩ ndaikarire, nĩoimire kuo ena ũhotani mũnene, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Arĩa mena hinya wa kũhithania ihoto cia andũ nĩ mahithanie, mũtigũthaithwo nĩ mũndũ. Arĩa mena hinya wa kũrũgama na kĩhoto wega nĩ marũgame na kĩhoto, na gũtirĩ mũndũ ũretigĩrwo. Ndũgecirie atĩ kwĩ mũndũ ũragwĩtigĩra. Hasa ndũrainamĩrĩrwo nĩ mũndũ, na ndũrĩ mũndũ ũrakũgoca. Na arĩa mena kĩhoto na hinya wa kũrũgama na kiugo kĩa Ngai marũgame na kĩo ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ makĩmũnyita, makĩmwagararĩria rũgiri rwa mũgũnda, makĩmũũraga. Ngai witũ aromũririkana, ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkaamũrwo, mũtikae kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ thĩ. Mũtikae gũtahwo nĩ maũndũ marĩa mũrona kana maũndũ marĩa mũraigua. Mũtikae gũtindanĩrĩra na ndeto cia mũhuhuto. Inyuĩ arĩa mũtheretio na mũkaamũrwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Mũtigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Mũtigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na niĩ Ngai ũndeithie ndigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ.
Bwana asifiwe sana. Tajirai atiriri, maandiko maroria atiriri, riu ri kamũra-inĩ ka 40, rĩrĩa mwathani wa mũgũnda agacoka rĩ, agagĩka arĩmi acio atĩa? Kũu nja rĩ, nĩkĩ gĩgakorwo kuo o thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya ma Mathayo, Mariko, Luka? Githĩ na kũu nja ti kuo gwagĩkorwo na kũhagarania kwa magego? Githĩ na kũu nja ti kuo magui magakorwo na maraya na hoi mĩhianano? Ona arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ithe matigakorwo na kũu ihiko na kũu nja mataranĩirio na ngui? Ta njĩra atĩrĩrĩ, arĩa marĩithagia ngui, ũkĩona kĩgui gĩaku nĩ kĩahingũrĩrio gĩkũrie na ndaiguaga ũgĩtwo dad nĩ aruti a wĩra rĩ, ndaigua ũgĩtwo mamu kana kababa rĩ, kona we ũrarĩ wa mwena ũyũ, na tondũ waheagĩra irio nja rĩ, ũguo nawe ndwarĩ wa muoyo-inĩ, ndwarĩ wa thĩinĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Aya arĩmi rĩ, mwene mũgũnda oka rĩ, akora maũndũ marĩa mekĩte nĩ atĩa gũgwĩkwo? Githĩ ti mbugĩrĩrio nene? Githĩ ti ruo rũnene? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra meciria maku nginya na mahoya. Nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra ngoro yaku na mahoya. Na nĩ ihinda rĩa kũgĩa na mwĩhoko wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩ ndĩroragĩra tondũ kĩrĩ o mũceri, nĩ njeraga ngerorera iria, ũgakora harĩ iria gatagatĩ nĩ harĩ na gacigĩrĩra getagwo na gĩthũngũ island, okorwo ndirakĩhĩtia, island. Na andũ aingĩ arĩa mendete gũthiĩ na boat nĩ matigagĩrĩra nĩ makinya island-inĩ ĩyo. Wathiĩ harĩ Naivasha kwĩna island, wathiĩ Mombasa nĩ ũkoraga kwĩna island, wathiĩ Naikuru kwĩna island, na ũkoraga andũ nĩ marenda mũno mũno hau kũhũrĩrwo kabica hau. Ta wĩcirie gacigĩrĩra kau kombirwo nĩ arĩa makuhĩrĩirie iria rĩu, kombirwo nĩ acio mathiaga na tũtarũ, nĩguo wĩciragia? Ithuĩ rĩ, tũgũkorwo twĩ gacigĩrĩra-inĩ, tũgũkorwo twĩ island-inĩ, makũmbĩ mariũkaga makuma mwena wa ithũĩro magatũtiga o hau, mwena wa kĩanda magatũtiga o hau, mwena wa rũgongo magatũtiga o hau. Nĩ ũrĩ waigua island ĩmomokete? Tiga teno twarũagĩra hĩndĩ ya Kĩbakĩ ya Migingo rĩ, na gũkũ Uganda rĩ, nĩ ũrĩ waigua ĩmomokete kana ĩgathira? Ĩtũraga o ũguo, na ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ maĩ maingĩ mũno. Ũguo nĩguo andũ arĩa moimbũrĩte Mwathani na arĩa moigĩte Jesũ nĩ Mwathani me island-inĩ megũtigĩrĩrwo ũguo macigĩrĩra hau. Nĩ njũĩ ndaimono iroria atĩrĩrĩ, matigo magĩka atĩa? Nĩ thĩna waku, shida kwako. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Mwathani wa mũgũnda agacoka rĩ, agagĩka arĩmi acio atĩa? Nao andũ makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũnina akamanina ũru,
andũ acio oru na akomborithie arĩmi angĩ mũgũnda ũcio arĩa marĩmũneaga maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Arĩa marĩmũneaga maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai wĩtĩkio. Nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai maũndũ marĩa mega. Nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai ũtungata wake. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Maandĩko makaria makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 atĩ mũndũ gwĩtwo Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo o ũrĩa na ithuĩ tũciarĩtwo. Na nĩoigire mbura ndĩkoire na mbura ndĩoirire ihinda rĩa mĩaka 3 na mĩeri 6. O kanua kau agĩcoka agĩtumũra akiuga mbura yure na mbura ĩkiura. Wĩ mũciare wĩ mũnabii nĩwe ũteyũĩ. Wĩ mũciare wĩ mũrĩithi nĩwe ũteyũĩ. Amba rĩu wĩtĩkĩrie mwĩrĩ waku na wambe wĩtĩkĩrie ngoro yaku. Tiga kũgarũrwo meciria nĩ arata. Andũ aingĩ nĩ haha nĩ magarũragwo meciria. Makerwo ĩhĩ rĩu ũmũthĩ mĩeri 3 tũraikarire gwa gĩthirĩ, reke tũgerie kwarecho nakuo mĩeri 2. Mĩeri 2 tũraikarire gwa gĩthirĩ, reke tũgerie ningĩ nakuo kwa Kariandusi. Reke tũgerie kũrĩa kũngĩ nakuo kwa ikara wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we na ndũkagarũrwo meciria nĩ mũndũ. Gũkũ tũgũikara mĩeri 2 tuone kana nĩ tũkũgetha mboco cia maitĩka na waru, tuona ta gũtaroka wega rĩ tũthiĩ kũndũ kũngĩ. Jesu egũkĩra haha mũgĩthiĩ kũgũra maguta. Bwana asifiwe sana. Ciarĩra Ngai mbeũ njega ya wĩtĩkio. Na tiga gũka ũgerie ũrĩa hana. Tiga gũthiĩ harĩa ũgerie mũndũ ũcio ũrĩa hana. Tiga gũtuĩka ndaimono wĩra-inĩ wa mwene ũhoti. We tiwe ũtuĩtwo mũndũ wa gũthima. Andũ a macokiririe mũndũ ũyũ anja njega mũno. Atĩ okarĩ andũ acio rua marutũrũre. Andũ nĩo metuagĩra cira. Andũ acio rua amarutũrũre na acokie thiĩ akomboria angĩ nakũu. Arehe andũ ega arĩa marĩmũrehagĩra maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Arĩa marĩaragia ciugo njega, arĩa marĩheaga andũ gĩtĩo, arĩa marĩrutagĩra mwene wĩra mũthaka. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku nĩ ũrabatarania wonanie. Toguo Elijah onanirie wĩtĩkio wake. Toguo Elijah arũgamire na kĩra Ahabu inũka rĩu. Nĩ tondũ niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, maitho makwa ma kĩroho nĩ marona mũhũyũko wa mbura nene rũciũ ithata rĩrĩ. Matũ makwa nĩ maraigua mũhũyũko. No mũndũ gwĩtwo Ahabu ndarĩ kĩndũ aiguaga. No nĩ aiguagĩrwo nĩ Elijah. Ngai arotũma gwĩtĩkĩrie maũndũ manene mũno. No wage maitho maku kuona mũhũyũko. No wage matũ maku kwaga kũigua mũhũyũko. Tondũ matũ maku nĩ magiĩtwo nĩ mũndũ. He mũndũ ũrenda ũmũthikĩrĩrie. Maitho maku nĩ monithĩtio andũ na makona. No ũririkane Ahab nĩ atĩire itua rĩa mũndũ gwĩtwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanire ũgĩe na wĩtĩkio.
atĩ andũ arĩ ũru marutũrũrwo mũgũnda, mwene mũgũnda ethi akomboria angĩ, nĩgetha akomboria angĩ a make sure andũ aya nĩ marĩmũtwaragĩra maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ thĩ, ndũkae kũgarũrwo meciria nĩ kĩrĩndĩ. Ndũkae gũtua matua marĩa andũ maratua. Na ndĩmwĩraga hĩndĩ mahinda maingĩ he mũthamaki ũmwe wahoyaga kura bũrũri wa Kenya, akĩaga kũrekereria Ngai, akiuga let the people decide. The people of Kenya will decide. Andũ mandicaidirie tondũ nĩ eheria Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthikĩrĩrie na tũigue kuma kũrĩ ithe witũ ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ makĩmũcokeria atĩrĩ nĩ kũnina akamanina. Thĩinĩ wa Mathayo 21 verse 41 nĩ kiugo kĩrĩa tũheirwo nĩ Benedict. Nao andũ nĩ makĩmũcokeria atĩrĩ nĩ kũnina akamanina ũru andũ acio oru, na akomborithie arĩmi angĩ mũgũnda ũcio arĩa marĩmũneaga maciaro, arĩa marĩmũneaga maciaro hĩndĩ yamo yeka atĩa yakinya. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa gũciarĩra ũrĩa ũrĩ hinya. Hallelujah. Teke tuigue thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ka 42. Nake Jesũ akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma maandĩko-inĩ? Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Ũndũ ũcio woimire kwĩ Mwathani na nĩ tũgegagia tũkĩwona. Ũyũ nĩ ũrutani wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa andũ aingĩ marathirĩkia ihinda rĩrĩ. Ndĩronire he Jesũ ũngĩ mũraihu mũirũ na haha rũgongo wĩna nderu njirũ itaracanũrwo. Na haha ucio na ndangĩringithania na Jesũ Justo kana. Bwana asifiwe sana. Na agakĩrwo nĩ andũ tondũ rĩu tũrorete mweri wena rĩ, wakorwo wĩ Jesũ reke tũkwambe mweri wena. Agathiĩ borithi. Maũndũ marĩa marĩ kuo matikagie matũ maku, magirie ũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marĩ kuo waigua mũhũyũko wa Roho Mũtheru, igua ndũmĩrĩri ya Roho Mũtheru, tigana na matũhũhũ. Tigana na matũhũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikareke kiugo kĩa mũini wa rwĩmbo kĩhinge, tondũ nĩho tũrorete. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathirĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania,
nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Reke ngũcokerere rĩngĩ to nĩyo raini ĩrĩa tũrorete gũthoma. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tathikĩrĩria raini ya 43. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 21 verse 43. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ugai amen. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Nĩ wĩharĩirie gũciara maciaro ma ũthamaki wa Ngai? Ĩĩ nĩ ndĩharĩirie, na ndikũnyũrũria Ngai wako, na ndikugũkwo ũrĩa njĩtĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani. We nĩ wĩharĩirie watua gũtuĩka mũthuri, tuĩka mũthuriki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njambaki. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩharĩirie kũrũĩrĩra ũthamaki ũyũ. Nĩ kũrĩ na maciaro ũkũ-produce maringaine na ũthamaki ũyũ. Nĩ kũrĩ na maciaro ma ũthamaki ũgũciarĩra Ngai. Nĩ kũrĩ na maciaro ũgũciara maringaine na ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Nĩgetha ũthamaki ũyũ ndũkarutwo kũrĩ niĩ, ũnengeranwo kũrĩ Akalidei. Tarekei ndĩmwĩre, ũhonokio nĩ ũkũrutwo kũrĩ ithuĩ Akristiano, ũtwarwo kũrĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Tondũ ithuĩ nĩ tũtokoyanĩtie wĩra-inĩ. Wa Ngai nĩ tũtukanĩtie. Ũguo rĩ, ũhonokio wĩ kũrĩ ithuĩ. Ũthamaki wa Ngai wĩ moko-inĩ maitũ, no tũtireka kũringana na ũthamaki wa Ngai. Tũtireka kũringana na kiugo kĩa Ngai. Tũtireka kũringana na ũrĩa ũthamaki ũtariĩ. Maciaro marĩa tũraciara rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, kaĩ thabibũ igĩtuagwo cigwa-inĩ? Thabibũ ndũngĩciruta ria-inĩ rĩtagwo maramata ng'ondu, manyitaga nguo makanyita ũguo. Kũu ndũngĩruta thabibũ. No ithuĩ tũhanĩte ria rĩu rĩa maramata ng'ondu, nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki menyerera ndũkarutwo thĩinĩ waku.
menyerere ndukae kurutwo thiini wako. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na rũrĩrĩ rũrĩa rũkwĩhokerwo nĩ rũgũciara maciaro maringaine na ũthamaki ũcio. Nĩkĩ gĩkĩ wendeirio, nĩ meciria marĩkũ wendeirio nĩ ndaimono igatũma wĩrirĩrie gwĩka ta ndaimono? Githĩ ti gũkĩrutwo warutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku? Rĩrĩa wĩ mũtumia ũraingĩra ũmaraya-inĩ rĩ, rĩrĩa wĩ mwanake ũraingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme rĩ, githĩ ti kũrutwo warutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku? Ũretĩkĩra kũrutwo nĩkĩ ũthamaki-inĩ? Wĩ mũthuri tiga gwĩtĩkĩra kũrutwo ũthamaki-inĩ, ũingĩrie ũthamaki-inĩ wa ciama cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wĩ mũtumia tiga gwĩtĩkĩra kũrutwo ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũthamaki-inĩ ũcio nĩ ũrabatara ũciarĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũcio rĩ, ũraũciarĩra kĩ? Tarekei tume nduma-inĩ akorwo tũrĩ ciana cia ũthamaki. Tarekei tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ igũrũ rĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei tũtikarutũrũrwo thĩinĩ wa mũgũnda nĩ tondũ nĩ twanyarara anabii, nĩ tondũ nĩ twanyarara ngombo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tondũ no twanyarara mũriũ wa mwene mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ, nĩ thogora ũrĩkũ ũrehete? He hĩndĩ ĩmwe ndathekirio nĩ the late former president na hurũke ũhoro na maroho make mahurũke ũhoro, Emilio Mwai Kibaki. Ati wewe unataka serikali ikusaidie na nini? Wewe umesaidia serikali na nini? Ndivyo usaidiwe na serikali. Hakuna. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ũrĩ na ũteithio wa kũigana thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ, naguo ũthamaki ũyũ nĩ ũgũkũrũĩrĩra na nĩ ũgũkũhonokia, na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ndukareke ũthamaki ũyũ ũrutwo kũrĩ we, ũrũĩrĩre biũ no ũrangĩre biũ. Rangĩra ũthamaki ũyũ biũ ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, mwĩrĩ-inĩ waku. Rĩrĩa ũraneana mwĩrĩ waku waganu-inĩ, menya nĩ ũthamaki ũrendia. Menya nĩ ũthamaki ũraneana. Tiga kũneana ũthamaki waku. Ngoro ĩyo yaku nĩkuo indo njega cia bata cikaraga, tondũ nĩho Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai witũ aiganagĩra. Tiga kũmĩneana ũthamaki-inĩ ũngĩ. Nĩ njigua nyendete ng'ania, na hĩndĩ ng'ania wendete nĩ mũhoi wa ndaimono. Atĩ ona nyĩmbo iria uinaga meciria-inĩ maku nĩ nyĩmbo cia kũgocithia ndaimono. Ngoro yaku nĩ tige kũ accommodate maũndũ ma ũmũndũ, nĩ accommodate kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ ĩrĩithio nĩ ũthamaki ũrĩa ĩ thĩinĩ waguo, ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ we nĩwe rũrĩrĩ rũrĩa ũthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ, rũrĩrĩ rũbatiĩ gũciarĩra ũthamaki ũyũ maciaro mega.
ni thurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ njiarĩre ũthamaki ũyũ ũhoro ũrĩa mwega na maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũyũ ndũkareke ũgũtahĩke, tondũ gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha gũcokera mĩgarũ na arĩa matithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ihinda nĩ ithiru, ariũ na ithe witũ, tondũ ona andũ a gũtũnina ũthamaki-inĩ ũyũ me incubator-inĩ, tondũ andũ arĩa mekũhũra andũ a Ngai na mahiga aingĩ ao matigũkorwo marĩ ciana iria mũciarĩte na mũrĩ na thakame, megũkorwo marĩ ciana iria iciarithĩtio na thitima. Bwana asifiwe sana. Nacio marakũra ta mũbebe tondũ wa thitima. Na ithuĩ na ngũkũ cia kienyeji cia GMO ri ikũraga icio cia icio tani ukageria gwĩka experiment ya rĩrĩ ya mahĩndĩ ma ngũkũ ya kienyeji tiga ici ciĩkĩrĩa na ici ingĩ, kamũthirimo ka ngũkũ ĩyo ya gũkũra hũyaiyũ iria twendete cia mũthiũrũrũko na kamũthirimo ka ngũkũ ya kienyeji ũngĩkaria ka ya kienyeji nĩ gũkũraga magego, no akangĩ ũkarĩaga wega ta mũbebe. Ciana cia mũico cia gũthakia thĩ biũ na ciana itarĩ na tha nĩ ikwambĩrĩria kũrutwo incubator-inĩ. Anake airĩtu matarĩ matangĩka, no cio nĩ ũrathi. Ndiye ndũmetereire atĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ũguo we nĩwe thurĩtwo wĩ ũthamaki ũyũ tondũ ciarĩtwo na thitima, ndũtũrĩkĩtio na thitima. We na ndũrĩ wa mĩbira, ũciarĩtwo ũrĩa Ngai endaga. Ũguo we nĩwe ũramenya ũthamaki nĩ kĩĩ, arĩa maroka matiramenya ũthamaki nĩ kĩĩ. Nĩtũraragia na my bishop Lecho, ngĩmũtarĩria harĩa thĩ ĩkinyĩte na ngĩmwĩra ũrathi wothe rĩu nĩ practice ũreka. Ũrathi o wothe wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ practice ũreka. Ndiroigire nĩ ta practice ũreka tondũ mũkinyu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirĩ a ũthamaki ũyũ wa gũciarithanio kana wa gũciarwo na thitima kana ũthamaki ũyũ wa mandagĩtarĩ wa ciana cia mĩbira. Icio nĩ cionekaga kwanja ũngĩciara tũmahatha ka mũbira na uga nĩ tũmahatha ndĩraheirwo no kamwe kahana mũthece itu na kangĩ gakoragwo gakuhĩ no nĩ tũmahatha to ti twa Ngai. Mahatha ma Ngai makoragwo mahanaine. Waka kama nĩ karakara ũguo na karakorwo nĩ tuonete. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũrageria gũcindanwo nake nĩ thĩ. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, gũkũ thĩ kũiyũire nduma. Kwanja we wĩna muoyo gũkorwo ũkĩrũa na Ngai, wendetie ũthamaki ũkũ kũraihu mũno. Tarĩu nyonaga andũ arĩa mahandaga irio itarĩ kĩrĩa kana ngũkũ ta icio, wonaga handĩkagwo na capital letter kuku ya kienyeji
mayai ya kienyeji. Tena gutiandikagwo. Kwa hiyo ndio ndio kuriandikagwo. Ugioka kugura no. Tuge twathie kugura na kuria kwa Gertrude Priscilla. Tukamuria atiriri, mwanake ucio waku ni original. Mwiritu ucio waku ni original kana wa guciarithania na thitima. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Hĩndĩ ũgathiĩ nyitĩte John wakwa ũguo atĩ twathiĩ kuoria kwa Grace Roman, ngamũria kairĩtu kau gaku nĩ original kana nĩ gagũciarithanio na thitima? Nĩ ga thitima. Hallelujah. Tuikarĩte thĩ tũkoiga na ũrĩa kamũndũ kau gekũinainaga nĩ gekuonekaga nĩ ga thitima. Ũrĩa kamũndũ kau gekũnorete mwena ũmwe gũtũ kau nĩ ga thitima. Kau nĩ ga thitima. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Mwiritu agoka. Ati nĩ ũrahikio nĩ mwanake agoka raihĩte magũrũ ma mbere. Ikatu maikarire ate. Ũyũ waraiha kũgũrũ kwa mbere rĩ, gũkũ ũngĩ gwaku hano nĩ wa thitima. Nĩho thĩ ikinyĩte ariũ na rĩrĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ono thiaga nginya na mikawa-inĩ ĩrĩa mĩnene ũkoria kuna kuku ya kienyeji hakuna. Ni tondu ũndũ ũcio ũrathiĩ thirĩte andũ rĩu nao tio makĩingĩra hau rĩu. Ariũ na rĩithe witũ mũtiũkĩre arĩa metoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ thimũ ya China rĩ na ya England rĩ na ya USA rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone tarĩu nduka-inĩ iria mũthiaga kũgũra indo ũkora ciandĩkĩtwo X UK, X USA. Angĩkorwo nĩ kũramenyeka thimũ original rĩ na thimũ itarĩ original rĩ na ciothe ithondekeirwo China rĩ, mũramenya Jesũ yaku ĩkũgĩra kanitha gũtirĩ ũndũ ũtahingĩte. Rĩu nĩ andũ ũyũ yana kemetagwo atĩ na gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Airĩtu metagwo atĩ na gĩthũngũ. Rĩu no ona ũkĩadvertise mũirĩtu waku tondũ acio mekũhikithanio na hinya nĩgetha kiugo kĩhinge. Ũhoro wa mũtĩ wa mũgũnda ũkĩgeria kũringithanio na mũtĩ ũrĩa ũtarĩ guo. Ona marĩthia mandĩkĩtwo na haha thutha, woman for sale, men's for sale. Mũndũ arenda kũgũra mũthuri tondũ rĩu ũcio nĩ wa thitima na rĩu no mũringĩrĩirio mũno. Ũrendia atĩa waku? Ta njĩra atĩrĩrĩ, atũrĩkĩirio factory ĩrĩkũ? We, macini ciaku ciarĩ fake. Yakwa nĩ mũndũ original. Mwanake wakwa kwatonaga nginya matũ nĩ maiganaine. Gũtirĩ gũtungu kũrĩa kũngĩ. Tũrĩ ũgwati-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Mũirĩtu wakwa kwatonaga magego nĩ maiganaine. Matihana mask yakũrũ. Atĩ mamwe nĩ igũrũ na marĩa mangĩ thĩ. Wakwa macini ĩrĩa yamũtũrĩkirie rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mwana waku ũradibatici kana kaguka gaku kana gacucu gaku. Ariũ na arĩ ithe witũ thĩ rorete hau. Ũkĩrai twĩthare. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nduonaga ona thitima ũkĩgũra indo cia thitima. Ona ndawa njigua nĩ kũrĩ generic na original. Ndawa na cia gũthondeka mĩĩrĩ. Unataka generic kama original gĩragwo na hau. Generic nĩcio cigagwo ga display. Ndikĩũĩ generic nĩ kuga atĩ nĩ ndirĩ ũhoro wa ndagĩtarĩ njũĩ. Na ndigenda kũmenya thaa ici. Mwanake wa kwendio wa gũtũrĩkio na thitima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũirĩtu wa kwendio
na no menya tondu ndari na soul, ndari na ngoro ya Ngai na ndari na roho mutheru na ndangi nacio menye matingigia na roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He umwe agire twana tu twa mĩbira na ngĩthiĩ gũtua na mata. Ndimwĩra tondũ tũrĩte ũhonokio-inĩ mĩaka mĩingĩ, ũguo nĩguo ũronire wĩke. Kamwe gakĩeruha agĩire tũmahatha, kamwe nĩ kamũthũngũ, karĩa kangĩ nĩ kamũndũ kairũ ciririri gũkĩra kĩrĩa gĩkĩ, na twanyu no mũno nĩ tũmahatha, kamwe nĩ kairũ ta gaka. Ndĩrakũhe ũira wĩho. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩ atũteithie tũtikoime ũthamaki-inĩ ũyũ. Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũthiaga kuuga ndĩrenda thimũ original. Ĩno rĩ, ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno anga nĩ Oppo original. Exactly ta ĩno nĩ 7,000. Ĩno ĩngĩ thimũ no tũcitire generic kata ndawa nĩ 4,000. Hau nĩho tũroretie mũndũ. Kirindi nĩ kĩnyotu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩ ihinda-inĩ rĩa tekinoronjĩ nditũ mũno, na no ũrona mũndũ ũrathaka na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, nawe tiga gũthaka na Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũikaraga kuo, na kwĩ Ngai ũrerorera maprofesa ũguo makĩina ũũgĩ wao gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru akamathekerera mũno, tondũ marona marĩ ũũgĩ mũno. Ndamwĩrire na ndiũĩ kana no mũririkane, ng'endo nĩ ikũhũthio, ona visa nĩ ikũrekererio mabũrũri, ona mabũrũri mothe nĩ mekũhingũka. Andũ mecirie nĩ bũrũri ũgĩkũra, no ti bũrũri ũgĩkũra, nĩ thĩ ĩgĩthira. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona he hĩndĩ njĩrĩgĩte gwetha gacuma ka ngari, ngĩrwo nĩ harĩ ga Taiwan. Taiwan ndiamenyire nĩ ndũ, ngĩrwo Taiwan rĩ, itawa rĩrĩ rĩa Taiwan rĩ nĩ 400, rĩu rĩngĩ rĩ nĩ 800. No itawa mahanaine biũ. Ũguo nĩguo andũ megũkorwo. Ngwĩciria kũrĩkoragwo na rĩrĩ, andũ arĩa matũrĩkĩirio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kwa Bishop Gĩthiri maikare mwena ũyũ, macindane na andũ a kaunti ya Kitui ya kũrĩa kũgĩtũrĩa nĩ arĩ kwa thaka, nĩ arĩ kũmatũrĩkĩtio wega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩrathio kĩganda gĩaku gĩakĩtwo nĩ injini ũrĩkũ? Hallelujah. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũthamaki rekei ndũkarutwo moko-inĩ maitũ, rekei tũtikerute ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa arĩ, rekei tũtikerute kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtikoime ho. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 44 ndĩrona Taiwan nderwo nĩ bũrũri nĩ Mwangi Doris na nĩ wega, no nĩ ũkoraga andũ arĩa me ngari nĩ meragwo rĩrĩ itawa nĩ rĩa ndiũĩ Taiwan kana nĩ kũgĩthondekwo matawa fake ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ti bũrũri ũgĩkũra nĩ thĩ ĩgĩthira. Niĩ nĩ ndĩragarũrire tũrĩga ti bũrũri ũgĩkũra nĩ thĩ ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Gũkena na kũrathimu na ndĩmwĩraga kaingĩ nĩ arĩa marĩ na ũhoro wona bi thĩinĩ wao, nĩ arĩa marĩ na ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio thĩinĩ wao, nĩ marataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa Danieli oigire thĩinĩ wa Danieli 4 atĩ naguo menyo nĩ ũkongerereka, naguo menyo wongerereke mũno. Na waigua Biblia ikiuga menyo wongerereke ariũ na ithe witũ, nĩ tocio nginya wa gũciara ciana cia thitima. Na kwambĩrĩirio ũguo tarĩ kaũndũ kanini, ciana cia artificial insemination AI cigũka rĩu cia gũikio incubator-inĩ nacio igatũrĩka ta matumbĩ ma ngũkũ. Shaitani e wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na ithuĩ reke tũkorwo tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ thĩ na nĩ kũrĩ matu-inĩ. Nĩ kũrĩ iherero na nĩ kũrĩ ikenero. Nĩwe ũgũthura. Nĩwe ũgũthura. Nĩ mainainia maigana atĩa thĩ ĩno ĩinainĩtio. Andũ makona nĩ ũndũ ũcio nĩguo makagĩa magacoka makariganĩrwo. Njĩrĩgĩte kwĩra andũ hĩndĩ ya corona Bible ciathirire ta mũtu hĩndĩ ya ng'aragu. Bible nginya itonga ciagũraga Bible 3 ya Gĩkũyũ ya Gĩthũngũ ya Gĩkũyũ ndakage kũnyita. Na ciathiaga ĩmwe kaigĩrwo dashboard-inĩ ya ngari, ĩrĩa ĩngĩ haha ikarĩte, ĩrĩa ĩngĩ thutha. We mũrangĩri rangĩra ngoro yako. Andũ makĩhonoka ndimenyaga kũrĩa ciacokire ikĩigwo. Bwana asifiwe sana. Icoka ikĩigwo mĩciĩ, corona yathira, yahana ta yathira. Ingĩ rĩu na citagĩrĩrio macũrũ hau, ingĩ nacio ithakaga na ciana hau. Itonga ciagũrĩte Biblia 3 magũra mũndũ 3. Nĩ tũrĩa gwakoragwo na ngathĩti ya Nation ĩno itũraga, ngathĩti ya Standard na Nation na Taiba. Ya Standard yakoragwo imwe na wa biashara, Nation nĩ ya ũguo. Biblia ciagũragwo ya Gĩkũyũ, wakorwo wĩ Mũgĩkũyũ, ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri. Ya Gĩkũyũ kamĩigĩra dashboard-inĩ mwena waku, ya Gĩthũngũ kamĩigĩrĩra haha. Wakoraga nginya andũ matoĩ gũthoma Biblia nĩ maguũria kamũhari. Ũhoro ũcio gĩũka ũgĩthira. Ngai ũcio rĩ nĩwe warĩ kuo hĩndĩ ya Musa, nowe warekagĩrĩria mũthiro hĩndĩ ya Musa. Ngai ũcio nowe watũmaga maĩ matuĩke thakame. Ngai ũcio nowe watũmaga rũkũngũ rũingĩhe na rũtuĩke thuya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio nowe watũmaga maĩ matuĩke thakame. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũcio ndacenjetie. We nĩwe ũcenjetie, no Ngai ndagarũrũkaga. Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga.
Kamũraini ka 44 gakoiga atĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩagathuthĩka, no ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo rĩkamũharagania ta rũkũngũ. Ugai amen. Ihiga rĩu rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩratuĩkire inene rĩa koine. Mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩagathuthĩka, na ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo rĩkamũharagania ta rũkũngũ. Ihiga rĩu nĩrĩkũgwĩra andũ arĩa aganu, na kũrĩ andũ megwethwo mage, kũrĩ andũ megũthario nginya meciria-inĩ maitũ mariganĩre na mariganĩre biũ. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 45. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Afarisai maiguire ngerekano ciake, makĩmenya atĩ nĩ ũhoro wao aragia. Aya nao rĩ, metagwo nyarũmena. Nyarũmena nĩ andũ a rũmena. Na rĩrĩa macaragia ũrĩa mangĩmũnyita, magĩtigĩra kĩrĩndĩ nĩ ũndũ andũ akĩo moigaga atĩ nĩ mũnabii. Ndĩrona kĩndũ kĩũru, tũkĩhunjia kĩhunjia andũ mageciria nĩo ũratema, tondũ mũndũ ũcio akoragwo waganu-inĩ, akoragwo mehia-inĩ, na ũrakanania mehia, ũguo kuona nĩwe ũratema all through. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wakwa wanjĩrire nĩwe ndũraga ndemaga. Ndera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai njehereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, na agakwandĩkĩra message, ũtindaga ũkĩndema, wĩraga Ngai akwehereria arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Rĩu nĩ maũndũ ta macio Afarisai moigire. Nĩ maũndũ maitũ araria ũyũ rĩ, nĩ maũndũ maitũ aragia. Ngerekano icio nĩ ithuĩ gũtemaga, na nĩ mũgweto wagwetirwo nĩ Paulo akiuga andũ arĩa mangĩtĩire hinya. No ũndũ ũrĩa ndonire mũritũ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Na ngĩra kanitha ngĩmera naniĩ nĩ ngũrũgama njĩre Ngai niĩ ndigithũkania nao, tondũ ndirĩ na hinya ta Paulo, ndiĩhota gũtwarana nao rũgendo. Ngĩra andũ a Ngai nĩ ngũrũgama thaithe Ngai, tondũ ndahota gũkorwo itarĩ na hinya ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩ naguo, ndahota gũkorwo itarĩ na ũũgĩ ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo arĩ naguo, ndahota gũkorwo itakinyanĩrĩtie ithimi. No ihoya hũthũ ngũhoya, Ngai ndagũthaitha ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Makĩnjĩra nĩo ndĩratema amwe. Ũguo nĩguo Afarisai mekire na athĩnjĩri Ngai arĩa anene, makĩmenya atĩ nĩ ũhoro wao aragia. Na rĩrĩa macaragia ũrĩa mangĩmũnyita, magĩtigĩra kĩrĩndĩ nĩ ũndũ andũ akĩo moigaga atĩ nĩ mũnabii. Andũ a kĩrĩndĩ nĩ metĩkagia, no andũ arĩa marĩ wabici na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ, nĩ tondũ wa kũgacĩra kwa ũnene wao na kũiganĩra itĩ-inĩ ciao, matietĩkagia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũthome kiugo kĩa Ngai ithuĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtũrute, tondũ mwene kĩo nĩ mũnene, kiugo nĩ kĩnene. Tũtikaingĩrie matũhũhũ wĩra-inĩ wa Ngai, tũtikaingĩrie maheni wĩra-inĩ wa Ngai, tũtigacenjie nĩ tondũ wa ũrĩa andũ mariuga, tũtigacenjie nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kana Afarisai tondũ no mekuga nĩ maratemwo. Ti ithuĩ a mbere kwĩrwo nĩ mũratemana, aca nĩ tene kwambĩrĩirie ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria gũcaria mũheani ũhoro ũyũ na ngerekano, tondũ mamenyire we nĩ wa ũthamaki, na nĩ ũthamaki wake ararĩrĩria, nĩ ũthamaki wa ithe ararĩrĩria, nĩ ũthamaki wao ararĩrĩria. Makĩmenya ũyũ no nginya tũmũrute muoyo,
no tutingĩhota kũmũnyitũkĩria haha handũ-inĩ tondũ tũkũhũrwo na mahiga tũrore na hamwe. Kĩrĩndĩ kwĩ hĩndĩ kĩhiũkagĩrwo makĩmenya kĩrĩndĩ nĩ gĩkũhiũkĩrwo, na kĩrĩndĩ kĩahiũkĩrwo gũtimenyekaga na kũrĩa mahiga maroima. Andũ arĩa makĩmenya ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri-Ngai na Afarisai, tondũ nĩ twataũkwo mũndũ nĩ ithuĩ aratema, tũtikwenda kwaria tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩramũ-support. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ gwĩkirĩra ũguo tũmwethere ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro-inĩ wa ngerekano iria Jesu Kristo aheanire nĩ ikoragwo ciĩna cama mũno, nĩ ikoragwo ciĩna ũrutani wa thĩinĩ mũno, ũgĩteithio nĩ Roho wa Ngai kwaria igũrũ rĩacio. Nĩ ngerekano ikoragwo na Roho Mũtheru tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngerekano ciĩtha mũno, nĩ ngerekano ciĩtha, ũkaigua ũhoro ũcio wĩna tha, ũhoro ũcio wĩna ruo, ũhoro ũcio wĩna kĩeha. Rĩu kwambĩrĩria kũrigwo rĩu makĩũragire ngombo nĩkĩ? Rĩu makĩnyitire mwene mũgũnda makĩmwagararĩria rũgiri nĩkĩ? Makĩnyitire ndungata ici magĩciĩka ũru nĩkĩ? Iwe nawe ũgwĩka atĩa wĩra-inĩ ũyũ? Gitĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, gitĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, na niĩ ngitĩre ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo wa Ngai wa igũrũ. We rũĩrĩra kĩama gĩaku na niĩ ndũĩrĩre ũthamaki. Niĩ ndũagĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ngũrũĩrĩra. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre, Ngai arokũririkana, Ngai arondirikana, Ngai arohotithia kwaria kiugo gĩkĩ na gĩkinyĩrĩre andũ aingĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Gĩai na thayũ na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Tuonana rũciũ. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩgũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ciana cia uthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩarego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.